Kafu umwe uretagwo Father Alois Cheruiyot ndiukanirorire mbica iyo na aumite igongona ria mitha makwaje noni arara uritwo na twana tukuite tumabuku na bagi tukiumira thukuru turacemania nake hau hao it is so sad. Uhoro ucio wa Father ucio ndona mbica icio tondu ndiratumirwo mbica icio ri ni mbica iranjikirire kihamu na ndireuria atiriri katukinyite ha muthenya wa ira noguo Father uria wa kuria gugwitwo Nyahururu arathikagwo nake arakwire na njira ri na kiriga uyu aroragirwo ni mikorere ya iyaga ng'ombe kuria kuria kwao na makigane gukirite andu 16 ni maikitio ngono riu ri ni kiha muno twina thina muingi muno ndiu kana muoyo wa mundu watwikire muoyo wa nyamu ona tita wa nyamu ni uri faida ni tondu wako ni njogu ni tukirutaga miguongo na ni gutwikaga mundu no we uragaga mundu uri ungi na ndarie ni tondu taru wako ni miruthi uragaga iria ingiri ithuĩ turagaga ni kiono tono ni tondu Jeff ungikua ni ndirikero ndegunika nakio kana wako ni ngugunika ni nguiye ngana nyamari andu anyu kiono gukira gikoragwo ku ati thiku ici kuria ati mundu uga ati ni ndanairwo 10,000 tukamurage na agatwika muoyo wa mundu wagire bata nginya gukira nyamu ta nguku ni kiha muno ndronire ni ona kira kiramakagia ndiukanirorire mbica cia arumiriri a Father ucio ni mbica cina kiha muno na nitukuhoya tondu twina mafitha itu a borithi mbutu cia mbiraru twina mafitha othe DCI na aria angi andu acio marekire giko kiu ni magirirwo manyitwo na makinyo magoti-ini mara moja ni tondu kuraga muthuri tocio kuraga muthikafu kuraga mundu tocio ndigwiciria nendo cio ni mekwenda makorwo na thayo mekwenda haria megukorwo makinyitirwo matikone thayo ona muthenya ona regi mundu gwitwo were hindi ri oragirwo ri kiri mubunge ni gwenda atiriri ni kuroneka kwina utiganu munene muno thiini wa uthuthuririe uria urekwo ni tondu kuria ni turonire honge citu they are capable na honge citu irathire irarumirira nginya kuratwika ati andu ona nginya mundu uria wagucirie mucinga wake akiratha mundu gwetwo Mheshimiwa Were ni amenyekanire na arikorwo twahota gwika uguo na gutwike ni mwerwo makinya maria mabataranitie na gutwike ati ni tukwona ugaruruku ni tondu kuria riu muture witu riu wa o mundu ati wauma nja no ngoragia atiriri angikorwo mundu tocio ne kuhurwo rithathi na kwina oragwo ri angikorwo mukenya wa kawaida nake akoragwo ya reke twambe tukarime tondu ndeto icio ni ndeto ingirakaria mundu na nikio ndaikara Shesheni hakuhe nawe.